Itora-inĩ rĩa Nkinyi kaunti-inĩ ya Kajiado tũraranĩria na mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 agĩtũtarĩria ũrĩa okĩririo rũcinĩ rũmwe nĩ mũciari wake thaa 11 na kwĩrwo harĩ atumia mamwetereire nja atakũmenya mamwetereire nĩguo mamuruithie. Niliitwa tu, sikuwa najua, nikaitwa tu nikapata wamama hapa, so vile nimeitwa hapa ndo nimeambiwa nafanywa hivyo. So sikuwa na choice, nika accept tu. Ona hatarĩ kũharĩrio meciria, atumia aya makĩrũmia Kanyoi njara na gũtabania gĩko kĩu na kũmũtiga akiura gĩtanda-inĩ gĩkĩ. By then I bleed to an extent that sikuwa nafikiria I'll come back to live. And I wet everything. Niliwet kila kitu kwa bed, mattress, blankets, everything. Aratwĩra ko harĩ mweri wa December no ndahotira gũcoka cukuru January ĩrĩa yarũmĩrĩire o nginya mweri wa kerĩ thutha wake kura kwa ihinda na kũrwo nĩ hinya mwĩrĩ-inĩ. Nguvu, strength iliisha kwa mwili, so I could not support myself. Nilikuwa nafanywa everything. Kani kutoka nje napelekwa, kichwa inauma. I think juu ya close your blood. Ruo rwa gũthutũkanio nĩ airĩtu angĩ arĩa matagereire njĩra ĩno nĩ ruo rũtũmĩte eyumĩrie na kũũria rũrĩrĩ rwao gũteanĩria ciĩko ici kaimana. I want to become a nurse so that I can help my fellow girls, to advise them wafanye kitu ambayo itawa help in life. My point ni henda kwa wazazi waachane nayo kabisa and let our girls, especially Maasai girls, let them have their pride. I think that is their pride. Kaunti ya Kajiado nĩ kĩmwe harĩ icigo iria gũkũ bũrũri-inĩ ciũĩkaine na kũruithia airĩtu o nginya amwe makeyagĩra kĩene, aingĩ ao magatiga gĩthomo na kũhikithio marĩ anini. No nĩ ũndũ wa airĩtu toyũ arĩa meyumĩrĩtie na kuuga nĩ marega kuona ũngĩ akĩgerera ruo rũrũ na hinya ũyũ ũgakindĩrwo nĩ ikundi cia thirikari na citarĩ cia thirikari, rĩu mũtugo ũyũ nĩ ũthiĩte ũgĩcokaga thĩ. Mũtumia ũyũ ũrĩa warutire ũtaaramu wa kũruithia airĩtu kuma kũrĩ mũciari wake nĩ aigĩte Kanyoi ka wĩra wake thĩ na kuuga ndagacokera wĩra ũyũ rĩngĩ. Sababu sisi naona kama mimi naweza kutayarisha hii msichana saa hii, lakini hiyo dawa yake, damu yake, hapana kumwaga. Sasa sitaki kumwaga, mimi namwambia Mungu asamee kwa zile namwaga. Sasa ataki. Hau kabere aingĩ maremagwo nĩ kuma wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩho monaga gĩa kũrĩa na gũthomithia ciana. Ũmũthĩ atumia aya meyũmbĩte ikundi-inĩ iria cimonetie njĩra ingĩ cia gũthondeka mbeca ta gũtuma mĩgathĩ ĩno na macuka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaura.